Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ nĩ gũkoretwo na thibindi ya thĩ ya intaneti ya thimũ na kambiuta mabũrũri-inĩ ma Afrika irathĩro thutha wa imwe cia waya cia mwanya iria irehaga intaneti mabũrũri-inĩ ma Afrika irathĩro gũtuĩka. Waya ici iria ciũĩkaine ta fiber optic cables irĩ na ũhoti wa gũkua riboti mwanya mwanya na kũhotithio memerekia wa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na kũnyitithania mabũrũri ma Kenya na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ, ũguo kũhũthia ũkinyanĩria no memerekia. No ũrĩ weyũria ũrĩa waya ici inyitithanagia mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, ikoragwo ituĩkanĩtie mabũrũri-inĩ hakuhĩ mothe thĩinĩ wa thĩ na irĩ mapu yacio o ta ũrĩa kũrĩ mapu cia mabarabara na mataũni. Ciaragwo rungu rwa iria kũhũthĩra macini cia mwanya na rĩrĩa ciatuĩka nĩ ikoragwo na wĩra mũingĩ na mũritũ gũcithondeka, no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũmire intaneti yũre kiumia kĩhĩtũku. Tondũ nyamũ ĩno ya ndasi thĩ ya iria, akorwo nĩ handũ harabatara mũndũ no nginya akorwo nĩ diver na akorwo akĩmenya ũrĩa arathiĩ gwĩka kũu na equipment iria nacio itingĩingĩra maĩ, cumbĩ, maũndũ maingĩ mũno. Waya ya mũthia ya mũthemba ũyũ gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha yakinyire mwaka wa 2022 na yahũthĩrire mũigana wa ciringi bilioni 44. Waya cia optic fiber iria irĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha nĩ 6 na icokete gũtamba mabũrũri-inĩ matiganĩte, na rĩrĩa ĩmwe yatuĩka internet ti kũra yũraga ona gũtuĩka thibindi nĩ nyihaga. No nĩ gũkoragwo na ĩmwe yatuĩka ĩgathiĩ na ĩngĩ redundancy which is a backup. No rĩu no ũndũ wa traffic demand ĩrĩa ĩho rĩ ĩgagĩ slow down maũndũ maingĩ no ĩgĩkahotithanio ningĩ wacokanio. Waya ici nĩcio ihotithĩtie kambuni cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu cigithie bũrũri-inĩ na motungata matiganĩte ma thirikari na mabengi gũthiĩ nenda-inĩ, ũguo kũhũthia motungata. We're launching a new era of technological cooperation between the United States and Kenya. That means new partnerships with industry, artificial intelligence, semiconductors and cybersecurity companies. Ona kũrĩ ũguo, ũhũthĩri wa intaneti na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ nĩ ũrehete ũkora bũrũri-inĩ na andũ na makambuni makorwo nĩ mamirioni ma mbeca na mitambo ya kambuni ĩgathogwo na thogi gwĩtia mbeca. Ũmwe wa maũndũ marĩa maigaga mũingĩ ũgwati-inĩ nĩ ũhũthĩri wa wifi iria ciĩkĩragwo cia mũingĩ igĩkĩrwo mathoko-inĩ na nginya mĩkawa-inĩ. Ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu cia ũkinyanĩria nĩ ũingĩhĩte bũrũri-inĩ na gũtuĩrĩra andũ mĩeke ya mawĩra, no wari ũyũ nĩguo ũtũmĩte mĩtambo ĩno ĩthoge kĩraithi. Social engineering, it's not technical but ni ile kucheza na psychology ya mtu, kucheza na akili yako. Mtu aone nikikupigia simu umeshinda pesa na nimekutumia link, utaenda uklik hiyo link kwa sababu anajua we are human beings. Ukisikia kuna pesa mahali utakimbia huko uone kama ni pesa unaweza pata. Maroraga muno andũ arĩa mataramenya maũndũ maingĩ matarĩ na awareness. Rĩu nĩ gũthiĩ ũgũre thimũ wĩkĩre application o kũrĩa ũkamĩruta ũka download na ndũramenya application ũrĩa yugĩte na nĩ ĩrahe mũndũ ũngĩ access to all your information na ũndũ wĩtagwo identity theft. Mwaka wa 2018 nenda 17 cia ũkinyanĩria cia thirikari nĩ ciathogirwo na kũrũgamia motungata kũrĩ mũingĩ. Imwe cia nenda iria ciathogirwo nĩ cia NYS, rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA, rũhonge rwa kĩgĩna rwa IFMIS gatagatĩ kaingĩ. Mwaka wa 2017 rũrenda rwa rũhonge rwa waranĩria rwa CA nĩ rwathogirwo. Kaingĩ athogi a nenda ici macokaga gwĩtia mbeca nĩguo macokie mĩtambo. Na tondũ mĩtambo ĩno ya kĩrĩu no nginya ihũthĩke nĩ bũrũri ũrakũra, mbara ĩno ĩngĩhotanwo na njĩra ĩtariĩ atĩa. Kambuni nene ta Facebook na nginya Google ciathondeka mĩtambo yacio ya ũkinyanĩria, icokaga gwetha athogi a mĩtambo nĩguo mone kana mĩtambo yao no ĩthogeke. Kuma hau rĩu nĩ kũringana na bengi system iria mathondekete nacio ihana atĩa, na magĩrĩirwo mathondeka rĩ mambe macarie mĩkora mĩega ya ugatoka ũndorere agaka kwĩna handũ mũndũ angĩingĩrĩra toka ũrore ũkĩorore rĩu ũkamenya agakwĩra rĩu ni kũringana na njũĩrĩ we wĩ sawa. Rĩu tũtirĩ tũra create enough technical people arĩa mathomaga nginya gũkũ Strathmore tũthomithagia gũkorwo marĩ aingĩ enough gũkorwo mekũnja magĩteithia makambuni macio, which means ũngĩrũmĩrĩra mawatho ma demand and supply rĩ andũ acio nĩ makorwo magĩtia mbia nyingĩ megoro tondũ nao ti aingĩ na oka
aikaikara gathama gathie kundu kungi. Ino ni bara ikoretwo ikirwo na gikiro kinene makiria mabũrũri-inĩ maria makũrĩte, igicenjia mwĩcirĩrie wa ũrĩa bara cirũagwo gatagati ka mabũrũri matiganĩte, rĩu bara gatagati ka mabũrũri manene igĩthiĩ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Cia gũgatuĩka nĩ ma-interfere na election cia US, cia Philippines, cia Venezuela, ukaigua Chinese matuĩka no aririkana Huawei, boss wa Huawei akĩnyitwo tondũ kũratuĩka thimũ nĩ yũkire ĩna kanyamũ ga gũ spy tũmaũndũ tũingĩ. It is no level too different. In 2018 nĩ marutire act yandĩkĩtwo Computer Misuse and Cybersecurity Crime, Cyber Security Act ya kugeria kugitira kana kugĩa na legislation ya kugitira bũrũri wa mwenyewe mĩena-inĩ itũ ya security na mũingĩ wa Kenya against mĩtugo yo mĩũru ĩgĩkagwo nĩ andũ ana kuma nja, na rĩu ona nĩ magĩũkire rĩu magĩkorwo gũkũ na ithuĩ. Mitambo ya kĩrĩu ya ũhũthĩri wa internet ihana rũhiũ rwa njora rũrĩa rũtemaga mĩena yerĩ. Mwena ũmwe mitambo ĩno nĩ ĩteithagia bũrũri gũkũra na gĩkĩro kĩnene, no ĩthogwo na kũhagũra bũrũri na kambuni nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.